Ndakoiria murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana Mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe tugithie na mbere kurora urutani uria tungiona thino ibuku ria Ayubu 12 ni turonire urutani wa mbere turona ati guoko kwa Ngai ni gukoragwo thiine wa ruo rwitu. Ngai ndakoragwo eheretie presence yake nigetha tuone ruo, aca. Ona tukihitukira mai-ini akoragwo hamwe na ithuĩ, ona tukihitukira mwaki-ini akoragwo ari hamwe na ithuĩ. Gutiri undu ungihanika weherie presence ya Ngai thiini wa miturire itu, tondu ni Ngai utukuaga maundu-ini mothe ma muturire maria tuhitukagira. Uguo niguo Ayubu onire agitwarana na Ngai thiini wa thina wake na thiini wa magerio maria ahitukagira. Umuthi niturana lesson ya keri no ni undu Ayubu onire o agithie na mbere kwihoka Ngai na kumucorothereria. Maandiko maratwira atiriri, Ayubu nionire Ngai ta Ngai wa ahenio na ahenania. Niguo kiugo kia Ngai kiratwira. Ndui kana wana henio, hihi mundu akaga gukunengere mbeca ciaku, hihi mundu agagutikira advantage agagwika kiundu na ni uturaga wi bitter na ni urigagwo niki giatumire Ngai etikirie mundu ucio eke uguo. Umuthi ni turona ati thiini wa meciria ma Ayubu ni aretikia ati maundu maria mothe mahanikaga makoragwo matabanitio ni Ngai. Gutiri undu uhanikaga in isolation, ni kurikira twita na githungu cause and effect, na maundu macio me mothe ri hinya wa Ngai ni wonekaga kana Ngai witu akoragwo thiini wamo. Tuthathoma thina ibuku ria Ayubu 12 kuma kamrani Ngai 13 atiriri ni Ayubu raria arauga Ngai ni mwene ugi na hinya, nioi gutarana na nioi maingi. Agathi na mbere kuga ati Ngai agi momorari no ungiaka ringi, agihingiriria mundu ri no ungimuhingurira, agigiriria mbura indo ciothe ni kuma ciumaga, agimihingurira kugiaga na muyoro. Ni ari hinya ona ugi, muhitithio na muhitithania o eri ni yake. Tikaniro weciria uguo, muhitithie kana muhenania na muhenio othe ni ya Ngai. Na kiugo giki no gituteithie na no gituhe perspective tungiaga tungitikia ati guoko kwa Ngai gukoragwo thiini wa maundu maria mothe matuhanikagira. Ni kuri andu turaga urakarire uiguaga wi bitter ni undu uria hihi magutritire, ni undu uria magwikire, ni undu wa maundu maria makugereirie, na ni ukoragwo no undu ucio thiini wa ngoro yaku ya kuga atiriri ndingimwohera ona ni ndanakorwo handu ta hau. No ni uri wekira ukamenya atiriri ni Ngai wetikiririe mundu ucio gugwika uguo. Nire wakinya handu ugataukirwo ati gutire guoko kwa mundu kungi kuhutia Ngai atetikiritie, gutire undu ungihanika kuri we Ngai atetikiritie. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiratwira. Ayubu ni ataukirwo ni undu uyu, akauga ati muhingithia na muhinguo othe ni Ngai, ati ni Ngai ukoragwo ugicontrol mundu uria urahenio no uria urahenanio, na ati gutiri undu ungigukora utahitukire moko-ini ma Ngai. Ngai akoragwo agicontrol to the cause no the effect. Na reke ngwire tiga ni guoko kwa Ngai gukugitira ri maundu mangiri moru muno makiria, utanarakarira mundu ucio, utanaigua uruhi ni undu uria gwikire, kurega na mbeca ciaku, ugakumukobithia karega kuriha, gugutikira advantage, gugukon tondu mwitu ni ndiramenya ni tuigua gatatu ana konwo. Menya ni Ngai wetikirie undu ucio hanike, na to uguo ndukawici mundu ucio uru. Muhoire ati Ngai no amuhingure maitho one mahitia make, one maundu moru maria gwikire, agituika wa kwirira na Ngai amuhonie na muteithie, tondu muhingwo na muhingania eri ni ya Ngai, muhenio na muhenania eri ni ya Ngai. Na ni Ngai wetikagiria ki maundu macio mothe mahanike. Reke tuhoe. Nitugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni guturirikania ati gutiri mundu ungitwika uru utamwitikiritie, na gutiri uru ungitukora utawitikiritie.
teithia my brother na my sister amwe ne maiguaga mebita ni undu wa andu mamekire uru na makarigwo mwathani andu acio wagite kumaherithia niki tuhoge wa gutaukirwo ati maundu maria mothe mahanikaga thiini wa miturire ne wotuma mahanike na mothe mahanikaga tondu wina gitumi na gitumi giaku ti kuhati ciana ciaku ni kumeka wega no tuike wa komatuga ni twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen gwega ya kurathime na ngai gwikega ndacokia ngatho na ndakira ni support yaku kunyumireria ona kujikira hinya na message ciaku ngai agwike wega asante sana rathimune ngai nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ mwathani Jesũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa muturira wakwa kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa thengio nĩ kũhonokia amen angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake Ngai akũrathime thengio nĩ kũnyitana hamwe nani asante